Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tugeithania leo uguo Mwathani arogocwo. Ni tukwambiriria githomo gitu na undu wa kuinira Mwathani rwimbo namba 13 iria njeru na namba 11 old 13 and 11. Tugatirai Jehova mukenete ukai mbere yake mugikuguyagia rekei tugende ihinda ria kugoca Mwathani tutongoritwo ni praise team karibuni. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Muri akenu rucine ruo mothe. Eni Ngai akire mwega na ni munene kuona ati ni atuhete muoyo agaturehe kundu guku nigetha tumuinire na tumugoce na twamwambararie tondu kigoco nikio irio ciao cia Ngai tukaga guku nigetha tumugoce na akene ni tondu wa kuria irio ciumanite na kuria ithu. Hallelujah. Horera Mwathani ruhi, pigia Bwana Yesu makofi mazuri, kisha umpe shangwe na vigelegele asubuhi ya leo. Ngai wa mana wa wendo ni wagereire kugocwo. Ngai wa mana wa wendo ni wagereire kugocwo. Turoiga Ngai wa mana wa wendo ni wagereire kugocwo. Ngai wa mana wa wendo ni wagereire kugocwo. Tugiuka nyumba-ini yaku ni wagereire kugocwo. Ngai wa mana wa wendo ni wagereire kugocwo. Ona muthenya wa mothe ni wagereire kugocwo. Ngai wa mana wa wendo ni wagereire kugocwo. Oh Ngai wa mana wa wendo ni wagereire kugocwo. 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 Weka makofi kidogo. Mwe hoke
Makofi mazuri. Oh yes. Ega ine tomenyete hinya wako. Jehova ni tuonyete watu wako. Nawe mwadhani ni ugeretie gorosito. Wene weka yore turenda. Ugairi ya inenere kuonire rekeora. Jorodani yako ikwege shoka duda. Marageri ya higa reko imama ya doa kumakanywa. Toroiga wene weka yore turenda. Enewe ware na haga iwero ine. Agekorerera mwana dagakwe. Ewe motudori wa idima wero ine. Wene weka yore turenda. Ugairi ya inenere kuonire rekeora. Jorodani yako igwa. Yashokire na dura. Nesono wa hinya wakuja bagai. Uga wene weka yore turenda. Eriteri redo sagorai. Akorone bari tobe tukate. Eni wakorone teo bato mugose. Wene weka yore turenda. Uga iria inene yakonire rekeora. Jorodani yako igwege shoka runda. Maragere iga nekoi mama ya doa kumakanywa. Wene weka yore turenda. Haya twende kikikuyu twende. Aderu ade matora le meta ile soro. Mode nyori okahu. Ena aderu ade matora ga. Ile soro huo. Mainuke ni gwa mahuroke. Enoga na menyama goetereire. So I get it, wajerire kwetagerere. Noketera bokata mushi, noketera dikana no goetere jeso kwetere. Eni egwetere, jeso ne washoke. Geri metagerera gosone. Geri metagerera gosone. Haya twende. Weka makofi mazuri. Nego kage abugereri onene. Nado yetare yono. Moda yosho akiama. Jesu ageto yera nego toka huroke. Time
Otire kuonwa na gotiko Odakona taoyo Yesu akeyera kanina Eno yoneiro Aria odema nekereire Tatwe itwa kwenda Yesu Makagiana itwanda nene Ona wakinyanera Oria nabima nadire Uhoro wabashoare Oria deru makareho Namego atere Kemuone yore watomire Edeme kane Kemuone yore watomire Yararei kenoshiade Otire kuonwa na otiko Odakoha na taoyo Yesu akeyera kanina Eno yoneiro Kemuone yore watomire Yararei kenoshiade Kemuone yore watomire Yararei
Charagia Nagai Emo Sara Era Nafa Saro Ocio nĩ ũira na wendo wa ngoro citũ mũthingu atĩ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũhe Mwathani rĩa gũka mbere yaku tũkũhoe na tũkũrehere mabataro maitũ ta ũguo twĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ũtũkinyiria mũthenya ũyũ ũtũmenyereire no tũtugĩte na njĩra itiganĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũgĩkũhoya tũgĩgũthathaiya na tũkĩona wega na ũtugi waku na nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ. Rĩu ningĩ wacoka thutha wa mĩthenya mũgwanja Mwathani tũhĩtũkĩte gũtũcokia o haha nĩgetha tũgĩe na ihinda Mwathani rĩa gũcokeria ngatho rĩa gũgũthathaiya ona rĩa gũkũgoca hamwe na kũhera mehia maitũ. Twamenya atĩ ona twĩkĩte wega ũguo Mwathani ithuĩ tũtiĩkĩte kũringana na wendi waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twakĩhera mũno Mwathani twĩnyihĩtie tũkĩhoya kũrekerwo nĩwe Mwathani. Twamenya no we Ngai ũrĩa ũtũmenyereire, Ngai ũrĩa watũmbire na Ngai ũrĩa ũtũtũragia muoyo. Na nĩ tũgũkĩhoya Mwathani atĩ ona mahinda maya ũthiĩ na mbere gũtũkinyĩria wega ona ũtugi waku ta ũguo ũtwĩkĩte o mũndũ rita rĩake. Nĩ wega nĩ Mwathani ũcokanĩrĩirie gĩikaro-inĩ gĩkĩ ona ciikaro-inĩ nyingĩ Mwathani iria ciĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Nĩ tondũ nĩ tũmenyete we no we Ngai na gũtirĩ ũngĩtiga we. Tũgakĩambararia rĩĩtwa rĩaku na tũkoiga ti itherũ nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũteithie, tũhe hinya, tũhe wendo wa gwĩka kũringana na wendi waku. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ amwe aitũ Mwathani tũtarĩ nao gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte o kũrĩa marĩ nginya twĩtainwo nao nĩ tũngĩkũhoya ũmakinyĩrie wega na ũtugi waku. Arĩa mangĩkorwo nĩ ũndũ wa mathĩna moritũ kwĩnyĩrĩrio ona ũgima wa mwĩrĩ reke gwako gwaku gwatha Mwathani gũke igũrũ rĩao nĩgetha maũndũ marĩa